Niĩ ona ndioĩ ona gũtwara. Ndathiaga driving school na ngari. Nĩ mũndũ wendete kana nĩ atĩa gwathiĩte? Ĩĩ, rĩu ndiũĩ, no rĩu nĩ njĩrirwo ndagũra ũrĩa ĩkagwo, arabu nĩ ndarĩ na ndarĩ na cousin yakwa ĩtagwo Maici, rĩu nĩ anguangaga ngona ũrĩa areka. Ĩĩ rĩu na No we wĩna ngari. Ĩĩ, no ndĩ na ngari. Ona cukuru nĩ koragio eco student ũrĩa ũkaga na ngari. Wanagwa. O ta gũkũragia ũtuĩkaga indo ciũkaga na maũndũ maingĩ mũno ĩ. Kana ndigane na ndeto icio? Ngwĩciria icio prophet ĩ. Ndokĩatarĩria. Ithuĩ tũtũraga tũgwĩte ithuĩ. Ithuĩ twaragia ithuĩ tũtũraga tũgwĩte twagũire ithuĩ. Nĩ Ngai ũgatũteithia. South Africa rĩ nĩyo ũkũhota gũkinya na ngari. Hena ũraigua atĩ wathia atĩ wathia South Africa na haha hena mũhiki na ndũragwa. Na ndiĩ nĩ mama mũrĩo ngaiga ndiĩ ndikwaria. Ũthiĩ oro na mbere gũkira. Gĩga reke kĩige, reke kĩige. Ĩĩ, South Africa nayo nĩ ahe mileage mũno. Na nĩ wega gwĩkaga maũndũ macio. Ĩĩ, nĩ wega gwĩkaga maũndũ macio. Na South Africa ti haha, nĩ ndaiguĩte ta ngũcokera njĩra. Yeah, it's a- Ĩ, hi, hi, hi. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ na nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm gũkũ mwena wa Keno. Nĩ ngwĩraga ũrĩcera mũthenya ũmwe wone maũndũ marĩa tũkwĩraga mahana atĩa kana nĩ ũhoro wa ma tũkũheaga ũhoro waguo. Tũkũrehagĩra tabara cia gũgũtara, gũkuhĩhia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Acio othe nĩo matũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikanagĩrĩria, tũtirumanaga, twarithagia maũndũ kũringana na mabatiĩ gũtwarithio nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Nĩ tũrakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩcenjeria gathimũ gaku nĩgetha ũkorwo ũkiuma thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa ume thimũ ĩyo ũrathiĩ ĩkorwo ti njega ũ upgrade thimũ ĩrĩa ĩngĩ. Makwĩra atĩrĩrĩ, kahinda gaku ga kũgĩa na thimũ nĩ gakinyĩte, no ũgũrĩre mũciari waku kana mũrata waku ona surprise mũndũ waku o wothe na kĩheo gĩa thimũ njega. Magakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega advisable hĩndĩ ũrachanji thimũ yaku, ũgachanji na original charger iria ciumaga kũrĩa gwa Phone Place Kenya. Marakwĩra atĩrĩrĩ, no ũhote gũkorwo ũkĩgĩra thimũ ona ĩyo wonaga ĩ ya goro mũno, ũrĩhage oro kahora oro kahora, na mũico-inĩ ũkegĩra na thimũ yaku, especially we wendaga tũbica twega, we wendaga gathimũ kega, na ka video call kega na kĩ, wathiĩ gwa Phone Place Kenya maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sorted nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kũgacĩra. Angĩkorwo nĩ wendaga earphones iria njega, thiĩ gwa Phone Place Kenya. Kwĩna speakers cia bluetooth, wateng'era kũrĩa kwa John wa Phone Place maũndũ mothe nĩ matuĩkĩte sorted, na namba icio cia thimũ tũraciĩkĩra hau nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩmarĩria nĩgetha ũgĩe services icio ciothe, gathaa kega, kĩndũ gĩothe, teng'era gwa Phone Place Kenya nĩgetha maũndũ matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. And finally, Promito Limited. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto Na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Karibu sana thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much, mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũka. Etagwo Kinyua wa Iratũ na ndĩrakuonire kũrĩa kwa Jimmy Kago, nĩ ũrekire wega mũno nĩ gũka Thank you. kũrĩa mathiko-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ũranirie your true friend. Ĩĩ, Karibu sana. Nĩguo. Rĩu rĩ, rĩrarita rĩa mbere gũthiĩ Gaturi kana? Gaturi ndathiĩte hĩndĩ ĩngĩ. Ndetĩtwo nĩ MCA Gathea wa Njeri kanitha-inĩ, na ndiraririkana nĩ ha. Ĩĩ, rĩu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kerĩ. Ĩĩ. Tondũ kwanyu originally nĩ kũ? Ĩĩ, gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Handũ hetagwo Rĩtĩti. Na ũmenye ũmenye rĩu Gaturi na Nyĩrĩ itihairĩtie, itiraihanĩrĩirie ũguo. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũmenye Gaturi rĩ, Gaturi rĩ harĩa ũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ na ũngĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ Nyĩrĩ. Niĩ ona ndigagwo kaĩ Gaturi gaka ge karaihu atĩa, tondũ ndaugaga Gaturi nĩ ha wauma Mũrang'a hau haikũrũkĩrĩire. Rĩu ngona rĩu nĩ ũraikũrũkĩrĩra ũkambata ũrĩ o Gaturi. Rĩu ngwĩciria tondũ nĩ yatuĩkire wandi rĩ, na ĩkĩneneha mũno, na nĩ ũrekire wega mũno nĩ gũka. Nĩguo. Twĩna Kinyua wa Iratũ gũkũ, nĩ chairman. Ta we introduce kũrũ wega nĩgetha andũ mamenye. Ĩĩ, rĩu nĩ ngũiguĩte ũrenda kũ introduce na ũhũthũ. Ĩkĩrĩra ũritũ. Rĩu reke njĩkĩrĩre wega. Nĩ niĩ chairman wa Association of Real Estate Kenya. Ĩĩ, Kenya handũ ya rũma mũndũ wothe wendagia mũgũnda, ĩĩ, e thĩinĩ wa association ĩno, na nĩ niĩ ndacagũra nĩ chairman wa gũcagũrwo. Ti wa kwĩnjindikĩrĩa. Ĩĩ, aca, ndingĩkĩrĩa. Na ĩno nĩ tamu ya kerĩ. Koguo nĩ gũkĩonania tamu ya mbere ndarutire wĩra mwega. Ĩno rĩu nĩ ya kerĩ na twĩtagwo Lesa. Na no niĩ director wa Maono Lands Limited, kũrĩa tugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Ĩĩ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩguo. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Nĩ ndĩroragĩra mũno. Ĩĩ, ngona karitũ, ngona prophet, prophet wĩho agũire. Waiga nĩ mũkũgu ũcio. Ndikĩĩ kana nĩ acokereirie gĩthomo. Ũkwĩga atĩrĩ, ũkwĩra mabaci mambie kũreka prophet kũgũa. Nĩ mũndũ akiuga kĩrĩa mũmenyire nakĩo. Ĩĩ. O hĩndĩ nĩ kũgũa na mama. Ũgĩa prophet wa kũmomorwo nĩ ahiki. Ĩĩ, na ngĩmwenda mũno tondũ no nĩwe wa mbere kuga. Kwaria ũhoro wa ma. Ĩĩ, kuga. Matũrĩte magwĩte. No matiugaga. Matiugaga. Ĩĩ. Rĩu at least ndĩrona you have a nĩ ũkoretwo ũgĩtuona. Tata wa mũrĩo ndũmũĩ? Ĩĩ, tata wa mũrĩo nĩ ndĩmũĩ. Na nĩ endagia ndawa, nĩ ndawa endagia kana nĩ habo? Nĩendagia ndawa ciĩtagwo ũngĩra ũngĩhũthĩra maũndũ ma kĩmerera ũtekũhũthĩra ndawa. Na nĩ ndĩmũĩ Karo, nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ tũkoragwo kĩama kĩmwe gĩtagwo kĩa Young Investors, na nĩ akoretwo e mũrata, tondũ kĩrĩa gĩatũmire ona ndĩmwende mũno oka kĩama nĩ oĩ kũhagi mũndũ. Ĩĩ. Nĩ hagambũ. Nĩ haga rĩu kũrĩ andũ igua ũrĩa kũhagie nĩ kwahagĩka. Ĩĩ, rĩu koguo rĩu kaũndũ kau Na tondũ ngĩkĩona we wĩ mũraihu, nĩ mwakinyanĩire. Rĩu nĩwona rĩu maũndũ macio nĩ ũthiaga ũgĩcaragia agũkinyangĩra Tondũ atĩa. rĩu ũmenye atĩrĩ, ũmenye kũhangi mũndũ rĩ, nĩ ũkomerio gĩthũri. Na rĩu we no ũkorwo wĩna thĩna wa kũhangĩka tondũ ũkĩrĩ mũraihu na kũrĩ koguo rĩu mũndũ no mũtwe no ũkorirwo wĩ nda-inĩ. Ĩĩ, nĩ ndainamire kidogo, no rĩu nĩ ndakĩhagĩkire. One. Karibu sana. Rĩu Asante rĩ, sana. njũrie atĩrĩrĩ, mwaciarwo mũrĩ igana kwanyu? Gwitũ tũrĩ atatũ tu, niĩ nĩ niĩ first born, nĩ ndĩ sister wĩtagwo Shiko na Wairimũ. Ĩĩ. You are the only boy. Yeah, I am the the only- only man. I am the only boy. Kĩona ngĩtũma ũguo nakĩo tondũ nĩ ngĩroretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ. Aciari aku nĩ a? Mami nĩ ahurũkire Ui, 208. nĩ ahurũke ũhoro. Etagwo Lucy agũthiĩ. Na no mababa akĩrĩ ho, etagwo Ndirango, nĩ bundi wa mbaũ. Ĩĩ. Ta ũrĩa warĩ Kĩnyua. Rĩu ũgũthomera o kũrĩa Nyĩrĩ? Ĩĩ, ndathomeire Nyĩrĩ cukuru ĩtagwo Rĩtĩti. Ngĩcoka ngiuma Rĩtĩti ngĩũka cukuru ĩngĩ yetagwo kĩrĩa ĩtagwo Shiranga Primary School. Ĩĩ. Nĩ kũrema, tondũ nĩ ciana icenjagio primary nĩ kũrema. Ĩhĩ, ngwĩciria mami nĩ akorirwo agacĩra Nairobi. Ĩĩ, rĩu agacĩra, rĩu akĩona rĩu no ahote gũtũruta gĩcagi. Mũgĩũka Nairobi. Rĩu tũgĩũka Nairobi. Ĩĩ. Rĩu njũri, rĩu ũcoka ũthiĩ secondary? Nĩ ngũthoma, nĩ ndathomire ya ngumbarũ. Tondũ ndwahotire gũthiĩ secondary. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiahotekekire, no rĩu rĩta nĩ ndagĩcokire ngĩthoma, ngĩtuma iratũ. Ĩĩ, rĩu ngĩtuma iratũ, rĩu ndatuma iratũ mathaa mamwe, macio mangĩ ngagĩthiĩ ngagĩthoma. Wekorire atĩa? Wekorire warĩkia class 8 tondũ wathire kũ? Ĩĩ, ndathire gũtuĩka bundi wa mbaũ. Ĩĩ, Kwĩ mũthee. Ĩĩ, kwĩ mũthee. Eh, wana ithe wa Jesu. Ĩĩ. We nĩwe Jesu. Ĩĩ, ngĩcoka ngĩmenya wĩra. Amba ũnyite ũrĩa Jesu arĩ, ithe wa Jesu nĩ warĩ mũthondeki wa mbaũ. Rĩu in this case rĩ, ithe wa Jesu nĩ baba wanyu. Ĩĩ, nĩ baba We witũ. nĩwe rĩu Jesu ũkĩrutwo. Ĩĩ, ngĩrutwo. Ngĩrutwo. Ĩĩ, ngĩmenya wĩra, ngĩanjia gũthondeka tũbanica, itĩ, kĩ. Rĩu rĩrĩa ndamenyire gũturatura tũindo, rĩu ndatura tũindo, rĩu ngakĩona nĩ tũrendio, ngerwo indo iria o mũciĩ. Na he hĩndĩ mũndũ aigua nĩ abatara tũbia. Mũthee wathiĩ kũmwĩra njikia kĩndũ, indo cirĩ o mũciĩ. Indo ikĩrĩ o Karĩ mũciĩ. kĩ ũrenda? Nĩ kĩ kĩngĩ ũrakĩenda? Rĩu na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aiguaga nĩ ũrenda tũbeca twaku. Rĩu ngiuma hau, rĩu ngĩthiĩ ngĩandĩkwo cukuru yetagwo Ushirika Primary School. Wĩ kĩ? Ndĩ bundi wa gũthondeka deski. Nĩ ithuĩ twathondekire deski. Na twarĩhagwo goro mũno, tondũ twarĩhagwo ciringi 60 mũthenya. Ĩĩ. 60 nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2000. 2000? Ĩĩ, 2000. O mũthenya ciringi 60. Ĩĩ, mũthenya ciringi 60. Nĩ mbeca cia nĩ ciagĩthiraga o mũthenya ũcio. Tondũ ũgũciria o ithire oro hĩndĩ ĩyo. O hĩndĩ ĩyo. O maica magĩkorwo nĩ magĩthiĩ na mbere. Na mbere. Na mbere. Na hĩndĩ ndwakĩrĩ na maica maingĩ. Aca, ndũrĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndwarĩ nginya na mori warĩ ũkuona handũ. Ona ndioĩ by the niĩ, by the way, niĩ ona thũkĩte ndaneneha, niĩ kũrerwo kũrĩa nderetwo, thĩirwo kanitha. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũndũ ndarĩ mwarimũ nginya wa Sunday school. Mũndũ toĩ ũndũ Mũndũ ũngĩ. No, Ĩĩ, no tio Jesu. No nĩ wonaga andũ acio nĩ makũgiragia mwako mũno. Ĩĩ, kaba ũguo, kaba ũguo, no nĩ ndamenyete hĩndĩ ĩyo. Tondũ rĩu rĩ, ona njũragia mũndũ wacoka kũmenya ngwaci ciĩ rungu rwa mĩrĩo rĩ. Rĩu ndĩna ũngĩtuma iratũ ĩ, rĩu. Kũu nĩ mũtumĩrwo. Ĩĩ, rĩu mũtumĩrwo ĩ, rĩu. Agĩtũngana na mũtumani. Ngĩkĩmenya mũndũ acokagĩrio ngatho oro na mbeca, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwega. Ĩĩ. Ona ũngĩaga mbeca hena kĩndũ kĩngĩ ũngĩheana. Rĩu rĩ, rwambĩrĩria gũtuma desk kũrĩa primary. Ĩĩ. Rĩu ngĩcituma kahinda kanini, desk igĩkĩigana cia cukuru. Wĩra ũgĩthira ũguo. Rĩu wĩra wathira nĩrĩo No mũtiakĩrĩ na mũthee kũrĩa thukuru? Aca, rĩu kũu ndandĩkĩtwo nĩ bundi ũngĩ. Ĩĩ, na cukuru hamwe. Rĩu wĩra wagĩthira kũu, nona desk ciaigana cia cukuru, hatirĩ wĩra. Wĩra ũgĩthira ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndokire gũtuĩka bundi wa iratũ. Rĩu we nĩ kwĩruta ũkwĩruta gũtuma iratũ kana nĩ Ĩĩ, woĩ? ha bundi wĩho etagwo Njoroge, aikaragwo hau hakuhĩ haitũ. Rĩu ngĩanjia gũthiĩ ho, ngĩanjia kuonio gũtuma tari, mũndũ anjagia na tari, ngĩmenya gwĩkĩra kaka karĩa mbere, ngĩthiĩ ũguo ngĩmenyaga, ngĩmenyaga. Rĩu ona itamenyete biũ ĩ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, bundi ũrĩa akĩũra. Akĩdisappear. Na mora nginya na iratũ. Ĩĩ, Ciene. ĩĩ, ona ndathire na kĩndũ, ũyũ atigire nginya iratũ. Rĩu ndatigwo itarĩ qualified bundi na ngĩtigĩrwo wĩra. Ah, rĩu hau kawĩra gatiakĩnyitire mũno, tondũ kũrĩa cukuru ndonaga 60. Gũkũ ndakĩringa igana rĩa 20. Ah, hau wĩ mbere wĩ double, rĩu wĩ CEO rĩu. Ĩĩ, rĩu haha ndakĩigua nĩ niĩ kusema. Ah, na gũtirĩ mũndũ ũragũthimĩra mathaa. Aca, rĩu haha gũtirĩ kũrio, na ti wĩra mũritũ. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtuma iratũ ti kũritũ. Ĩĩ. Ũkĩambia gũgĩtuma. Yeah, iratũ ngĩtuma. Rĩu iratũ Hĩndĩ ĩyo ndatuma. ũrĩa mũhonoku. Ah, ĩhĩ, hĩndĩ no rĩu ĩ. Nĩ njũrĩte njĩra kidogo. Hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩno. Ũkũra njĩra rĩ, njĩra wora rĩ. Njĩra tũbeca twanjia kũingĩra, ngĩonio gũtũhũthĩra. Ngĩrwo weekend nĩ hathiagwo handũ, Ũkanyua. ũkaringa, ũkanyua. Ĩĩ, ũgaikara ũguo nĩ ũkerwo, mũndũ nĩ aikaraga arĩ steam ũngĩringa kĩbangi. Ĩĩ. Nĩ ũkũnyua nginya bangi? Ĩĩ, ngũmĩringa wega biũ. Niĩ kĩrĩ hĩndĩ ndaringĩte, ngakora ndareherwo kĩratũ ngona kĩigana ũũ. Rĩu ngarigwo gĩkĩ kĩrĩkaga atĩa. Rĩu mabaci makwa marandĩka kĩnyua iratũ kũnyua bangi. Rĩu ĩyo ndianyuire kahinda kanene tondũ ndonire nĩ ngũgũrũka. Ĩĩ, tondũ rĩu andũ arĩa twanyuaga nao ĩ, ni ngwĩciria ndiarĩagwo mũno ĩtiga kũnenehio. Nĩ wamenya bangi ĩthiaga ũrĩa warĩo, mũndũ arĩagwo tofauti, nĩ ta njohi, kũrĩ ũrĩagwo akanegena, ũngĩ akanarĩo akaremwo nĩ kwaria, ũngĩ akaremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ona bangi Ta rĩu ũyũ kahari angĩnyua nĩ kũrumana arumanaga. Nĩ ndĩrona rĩu ona Arumaga bangi andũ othe. Ĩĩ, rĩu ona bangi rĩu niĩ yakwa nĩ kũ magnify maũndũ. Maũndũ, akorwo nĩ ta ngona wĩ mũnene nginya nginya mũnene aragambia atige gũikarĩra gĩtĩ tondũ ndĩrona ndekũiganĩra. Tũrona ndangĩiganĩra. Nĩkĩrĩ mũnene mũno. Rĩu arĩa nao angĩ twanyuaga nao nĩ kũrĩa, we mũrata wakwa rĩu athiaga kwao nĩ marugaga na nyũngũ, hĩndĩ ĩyo gĩtheri kĩarugagwo na nyũngũ, nĩ ekũrĩa gĩtheri nyũngũ ng'ima. Na wamenya ekũrĩa atĩa? Ekũrĩa arĩa gake gĩtheri gĩkĩ kĩ haha igũrũ ĩ, gwakinya haha hana ũũ, rĩu akona ndahota gũtaha gĩtheri we Gĩ akora kũnene. Ĩĩ, akoraga. Rĩu nyina agĩũka ĩ, Arakora nyũngũ nĩ yũragirwo. Nyũngũ nĩ njũrage na gĩtheri hatirĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ wambĩrĩria rĩu rĩu tũraha ũguo kũnyua bangi na kũnyua njohi. Rĩu tu ngĩthianga rĩu ũguo ngĩthianga, maica ngĩona nĩ magĩrire, nĩ Hĩndĩ ĩyo magĩrire. Wĩna andũ nĩwe anake nĩ makona we hena mũhiki mwĩ ndũgũ hĩndĩ ĩyo? Hatiraga kidogo kidogo ũguo. Nĩ ũrarũmaga keki? Ĩĩ, ni ĩĩ ũkĩrũma nĩkĩ na tũkĩrĩ ho? Na kĩrĩ ho, na ũkĩrĩ mũhũtu. Ĩĩ, ĩĩ, na nĩ ihinda rĩu. Na wĩ mũtumi wa Ĩĩ, na iratũ ndĩ mũtumi. Na nĩ maroka ũtume warai twaratũrĩte kanitha-inĩ, rĩu nĩambia kũhunjia mwena ũngĩ. Ĩĩ, ũtungata ngũtungata biũ mwena ũcio. Rĩu nĩ wambĩrĩria wĩra? Ĩĩ, ndambĩrĩria wĩra. Ĩĩ, rĩu maica mokire gũthiĩ, rĩu kawĩra karĩa nĩ kanyitire mũno. Ĩĩ, kawĩra kanyita biũ rĩu kwĩ mwaka wa 206, 206 nĩrĩo ndahonokire, nĩrĩo rĩu ndaiguire. O ũgĩtuma iratũ. O ngĩtuma iratũ. Rĩu ngĩigua atĩrĩrĩ, ngĩigua nĩ ndĩrabatara gũcenjia maica. Hĩndĩ ĩyo Dandora kwarĩ na ũici mũno. Rĩu ngĩona anake a rika rĩakwa ũrĩa moragirwo makĩiya, andũ ũrĩa manyuire, arĩa tũranyua nao matirahota gũthiĩ manyuire makĩria, ĩĩ, nĩ meremirwo. Rĩu ngĩona mũndũ mwakĩtũkĩra hau, ngĩigua akĩhutia, ngĩona ũrĩa aikaraga wega, kaba tũmaica tũtũ. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩrĩa kĩhonoko kĩarĩ serious. Kĩrĩa kĩarĩ bata ti ta rĩu. Ĩĩ, ti ta rĩu ũtaramenya mũndũ wothe ahonoka no nginya ĩkĩre thuti tai ũthere wenjwo wega. Na wambĩrĩrie kũrutanĩra wĩira na na kĩ. Wanjie kũruta wĩira. Rĩu ngĩona maica maya nĩ maragĩra mũno, hau nĩho ndagarũrũkĩire na wĩtĩkie Ngai nĩ arutaga wĩra, nĩ andũ maregaga gũcenjia. Niĩ ndahonokire mweri-inĩ wa gatandatũ, gwĩkinya mweri wa kenda nĩrĩo ndatuĩkire cambĩki wa Kameme. Rĩu nĩ wa transform. Nda transform na ngĩanjia kũgĩa ngumo immediately. Ĩĩ, Rĩu nĩ wambĩrĩria gũtuĩka cambĩki. Ĩĩ, rĩu ndĩ cambĩki rĩu na ndathoma kiugo gĩkaingĩra mũno. Ta rĩu he kĩmwe ndathomire thĩinĩ wa Psalms 27 verse 13. I am hĩndĩ ĩyo andũ maugaga atĩrĩ, nĩ ũgaikara wega igũrũ. Ĩĩ, nĩ ĩĩ, we ona hinyĩrĩrio gũkũ thĩ. Igũrũ nĩ Ĩĩ. igũrũ nĩ No ngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 27 Ĩkuga verse atĩa? 13, ĩugaga atĩrĩrĩ, "I am confident I will see the goodness of the Lord in the land land of the living." Koguo ngĩona haiya, koguo na ndio gũkũ thĩ no nyone wega wa Ngai. Koguo ũhoro ũcio wa positivity ũkĩanjia kũnyingĩra. Koguo niĩ ndiretĩkia gwaikara maica mega ndakua. Nĩ ndĩ gũkũ. Nĩ ndĩ gũkũ. Ĩĩ, ndĩ gũkũ na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa na nĩngwenda andũ ona manjia gũthoma kiugo, ona arĩa manyonaga online maiguaga ndĩ na ũhoro wĩna hinya. Ndĩ mũndũ ũrĩa wanyita kiugo tiga gweterera gũtaũrĩrwo ũguo kĩandĩkĩtwo ĩ nĩguo. Coka gĩthoma thĩinĩ wa Philippians 1 verse 6, yugaga atĩrĩrĩ, "The Lord who started the good work," Ngai ũcio wanjirie wĩra mwega no arĩũka kũũrĩkia. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo niĩ ngĩanjia gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, koguo wĩra Mwathani ndanjirie o ũguo ndwarĩ wĩra o ũguo, warĩ wĩra mwega. Koguo ũhoro ũrĩa ũkĩanjia kũnjenjia niĩ personally, ngĩanjia gũcenjia. Rĩu ndĩ hau nĩ ndako nĩ ndathomanga secondary, nĩ ndathiĩ ndĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩ haha nĩrĩo ndanjirie ndanjirie rĩu kuoya ciugo iria nona ciugo iria ndathoma cikandeithia mũno, ngĩanjia gũciĩkĩra karatathi-inĩ, ngandĩka o ũrĩa irauga, o ũrĩa irauga, ngandĩka ngandĩka tũratathi tũrĩa ngĩgĩa na idea no ndĩtũrutithagie andũ aya moka gũtumĩrwo iratũ, ngamenderia ciringi 10. Bible verses Ĩĩ, ici. tũ Bible verses na tũtarĩirie hanini, tũtarĩirie hanini, tũtarĩirie hanini, he kawĩra kanyita. Ĩĩ, mũndũ oka ngamũtumĩra kĩratũ gĩa Na 10. ũkamwenderia. Ĩĩ, na ngamwenderia karatathi rĩu, koguo auma arĩhe 10, Na kĩbaũ. akarĩha 20. Ngĩruta ga kerĩ ndaumaga 10, ngĩnyitithania twĩrĩ tũgĩũka 20. Ngĩthiĩ tũgĩkinya tũtatũ, tũtatũ ndendagia 30. Rĩu hĩndĩ ĩno tondũ nĩ ngĩte ngumo, nĩ ndirikana ta hĩndĩ ĩyo ndetirwo kanitha wĩho wĩtagwo PCA Shabab Naikuru. Rĩrĩa tu ndaugire hĩndĩ ĩyo ndarĩ ngumo mũno, tondũ ndaugaga ũcio nĩ Kĩnyua bundi wa iratũ, ndetagwo bundi wa iratũ, ndietagwo Kĩnyua iratũ. Ũkĩhũra thimũ kũrĩa uga, "Ũcio nĩ Kĩnyua wa iratũ, bundi wa iratũ." Ĩĩ, bundi wa iratũ kuma Dandora. Rĩu ndauga kũrĩa andũ magĩkena mũno, tũratathi tũrĩa tuothe ndarĩ natuo, reke tũgũrwo, reke tũgũrwo, tũkĩgũrwo. Rĩu ona ikĩo ndiendeirie andũ a gũtuma iratũ, nĩ ndenyitĩire mbeca ciakwa rĩu ciĩ hamwe. Tondũ ngiri ciarĩ 3. 3,000. Ĩĩ, 3,000 for the Na first mũthenya time. ũmwe. Ĩĩ, na mũthenya ũmwe. Ngĩona hĩ mbeca nĩ ikuoneka. Ĩ, mbeca nĩ njega. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndacoka rĩtwa rĩgũka gũcenjeria Kĩnyua bundi wa iratũ, rĩgĩũka Kĩnyua iratũ. Handũ ndairwo iratũ nĩ ciokire ikĩiywo na nĩ Ici cia andũ. Cia customers. Ĩĩ, cia customer itihanaine. Ũgũcoka ũmere atĩa? Rĩu rĩmwe nĩ makĩndĩhire na amwe makĩnjohera. Rĩu nĩ ndanĩrĩirio kameme-inĩ ngiuga nĩ ndĩrairwo ira iratũ. Rĩu nao macambĩki a rĩndio ya Maathai ĩ, Ambogu wa Stage Market hĩndĩ ĩyo ĩ. Na ndaigua andũ ta Gĩthĩna na nao. Gĩthĩna. Rĩu makĩnyita makĩoya tarĩ fan kuga nĩ ndĩrairwo iratũ, rĩu maugaga nĩ ndĩrenda kũgeithia Kĩnyua wa iratũ arĩ Dandora, Kĩnyua mũiye iratũ. Oh! Ĩgĩtuĩka rĩu Kĩnyua wa iratũ. Ĩĩ, Ehe. rĩu ngĩona haha ha mũiye tondũ nĩho haracenjanio na Eheria. bundi. Ĩĩ, ngĩeheria. Rĩu gĩtuĩka rĩu Kĩnyua wa iratũ. Kĩnyua wa iratũ. Rĩu ndaiguire o rĩmwe ndauga ũcio nĩ Kĩnyua wa iratũ kuma Dandora. Ũhoro wa kũiya ũgĩthira. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ meyũragia atĩ nĩgetha mũndũ atuĩke cambĩki mũhotaga atĩa? Thimũ cianyu nĩ iraingĩra no citũ twahũra itiraingĩra. Niĩ ta rĩu ngĩtuĩka cambĩki ndiarĩ thimũ. Niĩ ndahũraga na simu ya jamii. Niĩ ona mũndũ ũcio wa simu ya jamii nĩ twahĩtanagia tondũ nĩ ngũthiĩ hũre ndindĩrĩre, no menya rĩu nĩgetha ingĩre no nginya ũtinde ũkĩhinya hinya tũnyamũ tũu tũkahorokera. Twahorokera wamenya rĩu nĩ ũkũrũgamia wĩra wake tondũ angĩgoka Acokanie. customer igakorwo nĩ ciora cigana ũna. Rĩu nĩ gũtindĩrĩra ũhoro wa ũcambĩki, nĩ gũtindĩrĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ twamenyaga nĩ namba ĩrĩkũ nĩ tuoya twamastĩte o mũtangathi, o mũtangathi akorwo nĩ Njogu wa Njoroge anjagia kuoya namba ĩrĩkũ. Rĩu cia Kameme ciarĩ 020 312, he ĩngĩ 3113, ũguo cithiĩte cibuatanĩte. Rĩu mũtangathi harĩ ka favorite thimũ. Thimũ na we nĩ gũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria ũkaigua. Ĩni ndũ nĩ ũgũkorwo ũgeretie ũkamenya ndageririe ĩno anu ndioirwo. Ĩĩ. Ngĩigua nĩ gĩthĩna, ngĩigua nĩ gĩthĩna yaingĩra yake. Ehe. Ĩĩ. Rĩu koguo tũkamasta. Ningĩ rĩu twaciana nĩ twakoragwo na mĩcemanio ya macambĩki, rĩu tũkerana, ĩĩ hĩ Wanjikũ wa Kibei, ĩĩ ũciarithagia na 312. Rĩu akĩambĩrĩria ũguo. Ĩĩ, rĩu we ũkũhũra ĩyo, rĩu angĩ ndũ agĩcigweta acigweta ũrĩa ibuatanĩte harĩa. No niĩ ndĩramenya njagia kuoya ĩno, arabu hĩndĩ ĩyo thimũ nĩ ciarĩraga kahinda kanene, ciarĩraga kĩndũ ndagĩka 1 na kĩndũ. Ĩngĩkoywo. Ĩĩ, ĩngĩkoywo. Rĩu koguo we agĩciuga harĩa niĩ ndakorwo ndĩ raini-inĩ. Ĩĩ, rĩu inyuĩ Wetereire mũkĩũra- arĩkie. Ĩĩ, akĩrĩkia ũguo akĩmĩoya, ĩĩ ũkũigua tu ũcio nĩ Kĩnyua iratũ kuma Rĩtwa rĩke rĩpepe. Nga, rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndigĩtuĩkĩte celeb rĩu. Ndĩ akĩanjia kũgĩa ngumo biũ. Ĩĩ, ngumo biũ, ngĩgĩa ngumo. Ngiuma harĩa rĩu he tũratathi tũtatũ, ngĩũka ngĩandĩka kabuku ka mbere getagwo Who is Kĩnyua wa Iratũ. Ĩĩ, karĩ ka page 8. Ĩĩ. Ah, rĩu hĩndĩ ĩyo kabuku karĩa ngĩona mũndũ ũmwe wetagwo Mbũrũ agĩgathoma. Hĩndĩ ĩyo kabuku kau tũkĩgĩa na igongona rĩmwe kũrĩa kwa evangelist ũcio wa Ngũnjiri. Tũkĩgĩa na igongona kũu Mũthithi, ndiũĩ kana nĩ Mũthithi secondary kana nĩ primary. Rĩu harĩa ndageithanĩirie, reke tũbuku tũgũrwo, reke tũbuku tũgũrwo. Hau nĩho mũndũ etagwo Mbũrũ wa awaire kamwe, agĩgathoma akĩnjĩra, "We wĩna kĩheo kĩnene mũno, no gĩthũngũ gĩkĩ gĩtirakinyanĩra." Gĩthũngũ nĩ broken. Nĩ broken. No ngĩgĩa na ũgurio, ngĩigua haya, ona kĩ broken English no English. No English, ti Gĩkũyũ. Rĩu Mbũrũ akĩnjĩra nĩ ekũndeithia kũedit. Akĩedit, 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 gakiuma na gĩthũngũ kĩnyoroku mũno. Ngĩmenya na nĩ ndaingĩra cukuru. Ĩĩ. Reke ndore gĩthũngũ kũrĩa aedit, ngĩmenya rĩu ho haha nĩho ndĩraugĩte hi handũ ha ci haha naho, ĩĩ, haha naho ndiekĩrire koma, haha naho ndiekire. Ngĩrora haha ndiekĩrire double colon, haha ndiekĩrire double full stop, handũ ha ngĩrora, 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 ngĩmenya kũrĩa ndĩreka mahĩtia. Hĩndĩ ĩyo ngĩcoka cukuru ningĩ gũthomera, gũthiĩ gũthomera grammar. Ĩĩ, ndabundithagĩrio harĩa kwarĩ na gacukuru harĩa nyũmba yetagwo Mobi House. Rĩu ndĩraendetirwo mwena ũyũ na no ndĩrathoma, no ndĩrathoma. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩũka rĩu ngĩkompairaga, ngĩũka ngĩmenya kũrĩa ndĩrarĩ na mahĩtia, ngĩcokera kabuku karĩa. Rĩu ngĩũka gakiumĩra gĩcomoka. Reke ngwĩre, ndendia kabuku kau ka mbere, ndanjirie gũcario nĩ andũ magathĩrĩria kabuku-inĩ kau. Ĩĩ, mũndũ wĩna hardware agoka kanjĩra, "Ĩĩ, niĩ nĩ ngwenda kabuku kau ũnjĩkĩre hau." Rĩu nĩ yambia gũtuĩka biacara. Ĩĩ, akĩanjia gũtuĩka biacara. Ĩĩ. Ah, ngĩtirania ka iratũ. Ũkĩoya iratũ cikare. Ah, no kaĩ nĩ ngũcaya ĩ. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩno ndatiga wĩra wa iratũ, no gaka bado ndirĩ na mbeca iraigana, koguo ndabocwo na rĩmwe ngauma ndandora magũrũ, ngakinya rĩngĩ raunda kana ngakinya Moi Forces, nĩgetha kĩbaũ kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩnginyie Nairobi, thiĩ thondekithie kabuku kau. Na rĩrĩa rĩu ndahotire gũthondeka kabuku kau ka mbere, wĩra iratũ ndatiga, ngĩtigĩra mũndũ, ndiacokire hau rĩngĩ ona ndathĩnĩka. Ĩĩ, rĩu ngiumĩra, rĩu ndendagia tũbuku twarĩkia gũprintwo, ngathiĩ ngenderia niĩ mwenyewe. Wathiĩ kwendia kũ hĩndĩ Ĩĩ, ĩyo? Gũthiũrũrũkia niĩ ngĩthiũrũrũkĩtie rĩu tũbuku tũu, ndandora ngathiũrũrũkia Kayole, Mwĩki, Ciĩko, kũndũ guothe. Ũrathiĩ Zimmerman. matuka-inĩ kana ũrathiĩ Ĩĩ, makanitha-inĩ? Matuka-inĩ, saruni, kũ. Hĩndĩ ĩyo Ona wĩ cambĩki? Ĩĩ, nĩ ndĩ ndikĩrĩ cambĩki, ndaikĩingĩra ndĩrakĩamba gũkĩmera niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ, ingĩ makanjĩra, "Ĩ, tamba uge ũrĩa ugaga rendio-inĩ," ngĩthondeka mũmero. Ĩĩ. Nĩgetha ũkĩendie. Ĩni. Ũcio nĩ Kĩnyua Iratũ kuma Ndondora, ngĩigua makena makanjĩra, "Ĩ, nĩwe." Nĩwe, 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 No nĩwe. nĩtũgakĩgũra hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũgagĩũka. No ndiakuire ngoro. Kabuku karĩa gagĩthiĩ na gagĩthira, gathira, gathira. Rĩu ngĩona ndicokera kabuku gaka, ngwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩyo ndagĩire na idea ya kwanjia magazine yetagwo The Shabik Magazine. Ngĩona nĩ kwarĩ na magazine cietagwo Parent, ingĩ cietagwo Eve, no ciandĩkaga ng'ano cia andũ high profile. Ĩĩ, aini arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo ya Dennis Mutara, a Mũigai wa Njoroge, ahunjia arĩa maiguĩkaga, Bishop JJ hĩndĩ ĩyo etagwo Pastor JJ, gũtirĩ mũndũ Ashirũ Haji, gũtirĩ mũndũ Lois Kim, gũtirĩ mũndũ a Jane Mũthoni, gũtirĩ mũndũ wa kwandĩka ng'ano ciao. Ngĩanjia kũmahonji, ndamahonjagĩra nginya bara. Ĩĩ. Waciarĩirwo kũu? Ĩĩ, waciarĩirwo kũu. Ĩĩ, ngathiĩ ngandĩka rũgano rũu hwainĩ. Ĩĩ, by one week nĩ ndakoragwo nyandĩkĩte ng'ano iraihũra magazine. Ĩĩ, ngatwarĩra mũtumia wĩtagwo Lydia harĩa Nairobi, agathiĩ akathondekera ng'ano icio, cikabangwo hamwe na mbica cia aini acio na ũ, cikabangwo wega, magazine ĩkiumĩra yetagwo The Shabik Magazine. Ngĩmĩrĩnjĩstithia. Nĩ kumĩra wega? Kapere karĩ na mathĩna tondũ karĩ na black na white na gũ-strain kũu na kĩ. No reke ngwĩre, kuma ya kerĩ ngũgĩ, gũtirĩ magazine yondagia ta Shabik Magazine. Ya hĩndĩ andũ matigaga Parents na icio ingĩ, ĩĩ, makagũra ĩyo tondũ gũtiarĩ. Na mũndũ, tondũ nĩ wega tũmenyaga thĩinĩ wa corporate world Gĩkũyũ nĩ kĩgĩkorwo kĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa biacara. Koguo rĩrĩa mona mũndũ ũrĩa marirĩte ta na andũ mendaga. Wandĩka na language ĩrĩkũ? Ĩ Gĩthũngũ. Ĩ ngwandĩka ona Gĩthũngũ, no rĩu mũndũ akona mũndũ ararirĩte. Ĩ, nĩarona Jane Muthoni, Ben Githae na- Ndĩrona akorwo nĩ mũtangathi, nĩ akona Gatonya wa Mbũgua, akona andũ Nginya acio. Gatonya nĩ mũhonjete? Ĩ, nginya Gatonya nĩ ndĩmũhonjete. Rĩu ng'ano icio rĩu nĩ ciendagia mũno, tondũ mũndũ nĩ endaga kũmenya mũndũ ũyũ aumire kũ, Ĩĩ, nĩguo. anjirie kũ. Rĩu koguo wathiaga waka ĩyo, ta rĩu ndagĩtwaraga magazine ta 10, tondũ rĩu ciathi twathiaga tũgĩcigaga kũrĩa ngathĩti cigagwo kũu street-inĩ, ngakora hwainĩ nĩ ndĩretio ingĩ. Ĩĩ, ngathiĩ rĩu ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngathiĩ ngĩcaprayaga ũguo. Ah, hĩndĩ ĩno rĩu ndiakĩanjia gũkĩgĩa tũindo. Rĩu nĩ wambia kũgĩa indo. Ĩĩ. Mori nĩ ciambĩrĩirie gũka kana? Ĩĩ, hĩndĩ ĩno rĩu ĩndĩ mũhonoku we. No ndũngĩkĩaga gũkĩrũma kamwe wetereire mwathani agĩcoke. Rĩu handũ ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndakĩoririe atĩrĩrĩ, andũ a mathĩna maya ĩ, reke hika. Ũhikanie. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndakĩhikanirie. Wandĩtagwo mũhiki ũmwe kana warĩ na ingĩ? Ĩĩ, no ũmwe. No atingĩaga kamwe ga gũthimithania. Because of the family matters. Ĩĩ, ũrĩa hekaga kamũira ũhikanie ĩ, nĩ hakoragwo hatiagĩga gatwĩrĩ. Hatiagaga interview cigana ũna ũgwĩka. Ĩĩ, rĩu no nĩwona haha he na aya makĩkĩaga gũgĩ qualify. Ũgagĩsettle rĩu. Hĩndĩ ĩyo ũngĩsettle, by the way, Mũhiki kĩu nĩ- ũkũmũruta kũ? Endagia indo cia thitima ona hau Dandora. Nĩ ndagũranga indo. Ĩĩ, barũbu ĩ. Barũbu, Ĩĩ, ndĩrarĩire. barũbu Wamũgũra kana no kĩa gũcenjerie? Ĩĩ, rĩu nĩ wamenya rĩu ũrakĩgũra nĩ nĩgetha ambe amenye ndũkĩrĩ mũhũthũ, nĩ ũgũrangaga indo. Ĩĩ, no kaĩ ndũrĩ na bata nacio ĩ. Ĩĩ. Hau nĩho ndakĩoneire Njeri wa Kĩnyua. Na tũgĩthiĩ kanitha. Mũgĩka ũhiki? Ĩĩ, twekire ũhiki mũnene mũno. Mwaka ũrĩkũ? 2010 January. Ĩĩ, January 16. Ĩĩ. Ĩĩ, ona gũtirĩ Wekire kwaigua na kwa riũa? Ĩĩ, ndekire na riũa. Ndĩ o mũndũ wa wĩtĩkio, nĩ ndarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atĩaga wĩtĩkio. Na nĩ hega haha njĩkĩre andũ, tiga gwĩka maũndũ rĩrĩa mekagwo. Ĩĩ, we Ĩni. Ĩĩ, Wendiĩ- we wacagũra rĩrĩa ũraigua nĩ hĩndĩ ĩyo ĩ, ĩtĩkia Ngai, tigana na andũ. Andũ macaragia andũ, ĩĩ, handũ ha gũcaria Ngai. Nĩguo. Wacaria Ngai, nĩ ekũrehe andũ. You are right. Ĩĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Hebrews 11 verse 6, yugaga God is a rewarder of those who believe in him. Ĩĩ, Ngai nĩ Ngai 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 nĩ okaga gwĩka ũrĩa kũhe andũ acio mamwĩtĩkagia, ĩĩ, akamahe reward. You are right. Ĩĩ, rĩu koguo ngĩheo reward ya gwĩtĩkia Ngai. Ũgĩka ũhiki hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ celeb mũnene? Ndĩ celeb, no kaĩ ndĩ kĩndũ bado. Atangathi nĩ megũka kana kĩ? Ah, megũka ĩ. Martin wa Janet mekũina ĩ. Ĩĩ, na ĩ gũgũkwo mũno. Iheo nĩ ũkũheo cia ũhiki? Cigũka nyingĩ. Niĩ ona ndiarĩ mbia cia honeymoon, nĩ iheo. Nĩ andũ arĩa metagĩrĩra mbaca citũ Ĩĩ, nĩgetha nĩ thiĩ arute. ũhumbũrie. Ĩĩ, nĩ ũhumbũrie. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ona tiyo ndagĩthire Mombatha rĩa mbere. Ĩĩ, nĩ honeymoon. Ĩĩ. Ĩĩ, honeymoon Andũ nĩ ta Mombatha ĩyo yarĩ nene mũno. Yeah, ndakwĩra hau Ngai okire. Ĩĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu maica makwa magĩgĩcenjia. Rĩu ngĩanjia gũgĩikara wegega rĩu, na ngĩtuĩka rĩu officially nĩ ndĩrandĩka magazine, nĩ ndĩreka printing, na nĩ ndĩratukania maũndũ macio. Rĩu koguo nĩ ndĩragĩa mũsimamo rĩu. Hĩndĩ ĩyo na ngĩthama nginya Dandora. Maica nĩ mambia gũcenjia. Hĩndĩ ĩno rĩu maũndũ matiakĩanjia gũgĩũka wega. Ĩĩ, rĩu maũndũ Magazine ũgũcoka ũtigane nayo? Magazine ndatiganire nayo 2016. Just the other day. Ĩĩ, just the other day. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ andũ matiga gũthoma. Andũ ti Marenda athomu tũthimũ. mũno. Ĩĩ, andũ marenda tũthimũ. Ĩĩ, ũrathiĩ wenderia mũndũ agakũria haiko kwa simu, haiko online. Ĩĩ. Ũkĩona haha nĩ gũte. Ĩĩ, haha ngĩmenya niĩ ndingĩhũta ngĩonaga. Ĩĩ, atĩ nguo hena kĩndũ hau. Keikare. Ah, keikare. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndaingĩrire kũmburuka mĩgũnda. Ũkwambia kũmburuku mĩgũnda yene kana yaũ? Ĩĩ, ngwanjia yene kambuni ya mbere yendagia mĩgũnda Malindi. Ngĩigua nĩ marendia raithi mũno, tondũ mendagia ĩka ngiri 50. Ngĩmoria, mũrĩheaga kĩ ndarehe mũndũ? Haha he 50-inĩ ici. Ĩĩ. Ngĩrwo ndĩheagwo 2000 3, ngĩona haha nĩ No wega. No wega. Hĩndĩ ĩyo Tondũ ũrĩa ĩni tondũ mĩgũnda ĩna raithi ĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩiguithagia andũ rĩu makĩgũra. Kambuni ĩkĩona nĩ ndĩraruta wĩra wega, ĩtagwo Shambarand, makĩona nĩ ndĩraruta wĩra wega, ngĩandĩkwo ndĩ ta sales representative na ngĩanjio na mũcara wa 25,000. Hĩndĩ ĩno rĩu hĩndĩ ĩno ambe ũmenye nĩ ndambĩta nĩ ndamba ndahorokera, nĩ ndanjia gũthĩnĩka, ndirĩ mbia hĩndĩ ĩno, akanyũmba nĩ ngũhingangĩrwo we. No rĩu ndanjia hau, maũndũ makwa makĩanjia gũcenjia, kambuni ĩkĩmenyeka, ĩkĩendia mĩgũnda mũno. Rĩu ndĩngĩruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo, andũ makĩanjia kũnjĩra ndĩmacarĩrie mĩgũnda. Mũndũ agoka akanja, no nyone ĩka ta 100, no nyone ĩka cigana ũna, ngamwĩra itingĩaga, itingĩaga, itingĩaga. Rĩu ndĩ hau andũ ngĩgĩa customer nyingĩ mũno iria ciendaga mĩgũnda mĩnene mĩnene. Ngathiĩ ngaria kũrĩa na mwene, ngamwĩra wendi twendia mũgũnda ũyũ nĩ ũkũhe 20%. Na tondũ we wĩna customer rĩ, Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩna ndegwĩtĩkĩra. customer. Ĩĩ, Ĩĩ, rĩu no bado ningĩ nĩ ndauma kambuni-inĩ ĩno ĩngĩ. Wathiĩ ĩngĩ. Ĩĩ, ndagũrwo. Ĩĩ, rĩu Ĩtagwo- ĩndĩ gwitũ tugaga nĩ gũpũcwo. Ĩĩ, ĩĩ, pũcirwo rĩu ona tũbeca rĩu tũtikĩanjirie gũkĩingĩha rĩu na ndĩranjia gũikara kamaica kega, tũmaica twega. Rĩu ndĩ hau rĩu bado andũ arĩa nao marathiĩ makerana makerana Kĩnyua nĩ arambũrũkĩire kamũgũnda kega. Ĩĩ, na rĩu onayo ngĩmuona gũtirĩ biacara njega ta ribaro. Referrals ikoragwo ciĩ njega. Ribaro ikoragwo ciĩ njega. Ngĩmburũkĩrwo, ngona hau mbeca cigana ũna. Rĩu hĩndĩ mbia ciacokire ikĩnyingĩhĩra, ndathire ngĩmburũka mũgũnda ũmwe. Nũĩ niĩ nĩrĩo ndonire mirioni na maitho. Ũkũmĩona rĩ na nĩ atĩa ũgwĩka? Niĩ rĩu ndũĩ kwanja ũraheo kaci, tondũ ona ndathiĩ bengi ndĩtĩkĩrĩka bengi mbeca Ũkuga iria waruta kũ? Ĩĩ, ũkuga waruta kũ? Nĩ atĩa wekire nĩgetha ũthũkũme mirioni ĩyo Ĩĩ, ĩmwe? nĩ ũkũbroka mũgũnda. Ehe. Ĩĩ, ona yarĩ makĩria icia nĩ ciakinyĩte 2. Mirioni 2? Ĩni Ya. Ndaingĩrire ndege tarĩ mbathi kuma Malindi. Ũgĩthiĩ kũ? Ĩngĩcoka Nairobi. Wĩna mbeca ciaku? Ĩni. Ĩĩ, Wabroka no nginya mũgũnda. Ĩĩ, ũrathiĩ ũkoria ndege nĩ ĩrĩkũ ĩrathiĩ next, tondũ mbeca ici Tondũ mbeca ũkĩrĩ o nacio. Ĩĩ, mbeca ici itangĩkuĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndoka Nairobi mbeca iria igĩthĩnia. Nĩ ũgũthiĩ ũcige bengi tondũ rĩu Ndũiga bengi tondũ wathiĩ kwĩna ciũria ũrutire mbia kũ. Ĩĩ, na ndũtiga kũrĩa atĩ mbeca igĩthĩnia. Ngĩcoka ningĩ nacio oro Malindi, ngĩthiĩ ngĩcaria mũgũnda, tondũ rĩu kũrĩa gũtiarĩ thĩna ũrĩa mbeca iria igwĩtĩkĩrĩka. Ngĩthiĩ ngĩona mũgũnda wa mbere, ndonire ĩka 100, ngĩrwo nĩ ũkũrĩha mbeca ici, icio ingĩ ũrĩhie o kahora. Ngĩmera nĩ sawa, nengerai. Ngĩneo mũgũnda, ndio wĩra ndiĩ ndĩratiga wĩra. Thutha wa mĩeri 2 ndarĩkĩtie kũrĩha ĩka icio 100, ngĩigua bado ndĩonaguo ndingĩhota kwanjia kambuni. Ngĩthiĩ oro na mbere ngĩongerera mũgũnda, ngĩongerera mũgũnda, ndakinya handũ ngĩona ĩ mũgũnda ũyũ ũrathiĩ o ũkĩneneha, ngacoka ndware kũ? Rĩo nĩrĩo kwarĩ hwainĩ, ngĩciria na no nyanjie kambuni. Reke njarie marĩtwa ma kambuni. Hey, Favorite Land ciĩna andũ. Hey, Vision Land ciĩna andũ. Ndũ ndacacire marĩtwa ta 10, ngĩtigana namo. Ngĩanjia kwendia mũgũnda ita, ngĩtiga wĩra kũrĩa, ngĩanjia rĩu kwendia mũgũnda ũyũ wakwa itarĩ rĩtwa rĩa kambuni. Ndendagia ndeka hawking, land hawking. Rĩu akorwo nĩ Hĩndĩ nĩ wĩtire survey na atũranga na kĩ? Ĩni, indo ciothe. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndokaga ngacemania nawe bara, ngakwĩra niĩ ndĩna mũgũnda ndĩrendia Malindi. Ũnjũria ĩka ũrendia atĩa? O 100,000, ndirĩ na goro. Ĩĩ, no ũhe kahinda ka mĩeri 3 ndĩhe? Ĩĩ, nyambe ngũhe 50 ĩ haha. Ĩĩ, ni ndũrehe. Ngĩni ngĩendi ngĩhũku mĩgũnda kĩndũ mweri ũmwe. Nĩ ndonete mbia cia kwanjia wabici. Ngĩanjia wabici ya mbere yetagwo harĩa kwa Magistrate. Bado ndirĩ na rĩtwa. Rĩu nĩrĩo ndeũririe hwainĩ ũrĩa ngĩhoya, ndũĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ wa Ngai. Yo mũndũ tiga rĩu no Ĩĩ. harĩa wĩ mawonjo ta marĩa makoragwo na andũ arĩa angĩ rĩ, na macio nĩ nomo indo cioka ciũkaga na maũndũ maingĩ. Ũngĩhoya hwainĩ. Ehe. Ĩĩ, ndũkareke ndeto ici cio, ndũkareke ndeto ici cioe mwerekero ũngĩ. Ndikĩrĩ mũgĩ na ndikĩrĩ mũkĩgu. Mũkamĩmũgĩrĩra atigagĩria njaũ. Rĩu ngĩhoya hwainĩ. Ngera andũ aya maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndũgagĩthinge mũno ndũgakue. Rĩu ngĩhoya hwainĩ icio nĩ mũkaria na Prophet K. Kana etagwo atĩa? Ĩ nĩwe. Mũndũ nĩ arĩ kaneema gake. Mũndũ nĩ arĩ neema yake. Na raini. No ndakwĩra ndũgathinge mũno ndũgakue. Rĩu haha hwainĩ ngĩhoya ĩ. O mwathani nĩ ngwenda ũhe rĩtwa. You are Tondũ niĩ right. nĩ ndecarĩirie ngĩaga. Hai ndikĩigua rĩtwa rĩtiroka. Ũtukũ gatagatĩ ngĩũrwo nĩ toro kĩndũ thaa 6. Thaa 7 ngĩanjia kũigua mũgambo. Rĩu waigua mũgambo ũkaigua wĩ mũtheru mũno. Kĩnjĩra nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũkũhe kĩoneki gĩgũgũteithia we. Niĩ already ndĩrona rĩu thaa ici ndĩna mĩgũnda na ndĩrendia hawking, no ngĩigua mũgambo wanjĩra hena kĩoneki ndĩrenda gũkũhe gĩgũteithie we na gĩteithie andũ aingĩ. Na mũgambo ũgĩthiĩ. Ngĩũkĩra kĩroko ngĩũria nĩ atĩa njiguire ũtukũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩũria kĩoneki kĩu njiguire nĩkĩ, nĩrĩo ndaiguire Maono Lands Limited. Na ndĩrenda gũkwĩra ndacacaga marĩtwa ngakora Me nĩ moe. nĩ moe. Rĩu ngĩcaci mũthenya ũyũ ũngĩ rĩarĩ tiki. Ĩĩ. Maono Lands No kĩambia Limited. ũkĩhingũra wabici. Na nĩ kĩanjia ngĩhingũra wabici, ngĩhingũra wabici ya kerĩ taũni ĩtagwo gwĩtagwo Gatkim Complex. Thiangĩte thutha wa mweri. Rĩu hĩndĩ ĩno ndagĩa kĩoneki reke ngwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo ngũgĩa nginya ngari yakwa ya mbere. Ĩĩ. Niĩ ona ndioĩ ona gũtwara. Ndathiaga driving school na ngari. Nĩ mũndũ wethete kana nĩ atĩa gwathiĩte? Ĩĩ, rĩu ndiũĩ no rĩu nĩ njĩrirwo ndagũra ũrĩa ĩkagwo arabu nĩ ndarĩ na ndarĩ na cousin yakwa ĩtagwo Maici nĩ anguangaga ngona ũrĩa areka. Ĩĩ. Rĩu na No we wĩna ngari. Ĩĩ, no ndĩ na ngari. Ona cukuru nĩ koragio eco student ũrĩa ũkaga na ngari. Ehe. Na Napoleon Hill ciaugire nothing can hinder a determined person. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna bata wa gwĩka ũndũ. Ndĩrenda gũkwĩra There is niĩ nothing. Ĩĩ, there is nothing. Ndĩrenda gũkwĩra within 3 days niĩ nĩ ndoĩ gũtwara ngari. Thikũ 3. Ĩĩ, thikũ 3 nĩ ndoĩ gũtwara ngari. Na maũndũ makwa rĩu magĩcenjia biũ. Rĩu nĩ maono nĩ yambĩrĩria rĩu kũmenyekana kĩ na kĩ. Ndũtige. Mũgũnda waku Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauga maono nĩ njerũ ona hĩndĩ ĩyo ndanjia. Tondũ ngwĩciria andũ aya matũmagwo nĩ Ngai. He kambuni tũraiguire ĩretwo maono ĩtũire kuo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu ngĩanjia ngĩendia marindi rĩu ĩrĩa yakwa ndĩ hakuhĩ kũnina ngĩgũra ĩngĩ. Kuma hau ngĩũka kũrĩa Rũmuruti ngĩgũra ĩka ingĩ nyingĩ. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba ngĩgũra, ngĩthiĩ Matu ngĩgũra, mbeca ciroka ngĩcicokagia wĩra-inĩ. Rĩu kambuni ĩno ĩkĩanjia kũgĩa ngumo. I think we were the leading nginya rĩtwa na kũiguĩka. Between 2019 nginya 2023. Gũtirĩ twaiguĩkaga mũno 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 kũndũ guothe. Ngai agĩkũhe favor na ũkĩambĩrĩria kwendia na ũkĩendia na ũkĩendia. Na ũkĩendia. Na ũkĩendia. Na rĩu kĩrĩa ona kĩamakagia nĩ andũ nginya kũnjĩhoka. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua twanjia kambuni mũndũ nĩ oka nĩ oya ĩka 10, ũrĩa ũngĩ nĩ oya ĩka 5, ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo na andũ matiarĩ na mathĩna ta maya marĩ kuo. Rĩu ngĩne ngĩrĩkia kũhe andũ arĩa ndendeirie title a mĩgũnda title a mbere marehete angĩ double ya tacio. Na reke ngwĩre, from the time we started until now tũtirĩ ithuĩ twa strain na kwaga kũmenyeka. Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku kũrĩ Ngai ithuĩ. akoretwo arĩ mwĩhokeku na nĩ tũkoretwo ho tũgĩteithia andũ aingĩ na nĩ tũtũmĩte andũ makĩria ma 4,000 magĩe na mĩgũnda mareta yao. Association ĩgũcoka ũgũka gũtuĩka chairman atĩa rĩu? Rĩu he hĩndĩ rĩu andũ moka nĩ maiyo mũno. Kambuni nĩ ciagwa, o mũthenya nĩ waigua he kambuni yatangathwo nĩ yagwa. Na andũ nĩ moĩ andũ arĩa genuine. Ona ithuĩ twendagia mĩgũnda, nĩ tũĩ andũ arĩa genuine. Koguo nĩ twahotire gwĩtana andũ arĩa genuine. Tũgĩtana Optiven, AMG, Dhahabu, tũgĩtana kambuni Ngũrani, ngũrani. Ngũrani, tũkĩgĩa na mũcemanio. Twagĩa na mũcemanio, Mũkiuga thoko nĩ yachabuka. Rĩu thoko nĩ yachabuka, andũ megũcokia wĩhokeku atĩa? Hĩndĩ ĩno kuma diaspora thimũ ciũkĩte nyingĩ biũ. Nginya gwitũ nĩ kwanjirie gwĩtio ribandi. Hĩhĩ, ona ĩyo ĩragũire ĩrahanaga o ta inyuĩ. Tofauti nĩ kĩ? Rĩu andũ magĩũka rĩu makiuga, rĩu twacemania tũkiuga rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu nĩrĩo twokire na idea, tũkĩona rĩu nĩ wega rĩu tũtigithũkanie ngano na thawani, reke kũmenyekane kwĩna andũ legit na arĩa kwĩna matarĩ legit. Na andũ matarĩ legit. Rĩu rĩrĩa twacokanĩrĩire ithuothe tũkiuga tũcagũrane, hau nĩho ndacagũrire. No ũgĩtuĩka chairman. Na ndĩrona nĩ ũraheirwo kĩheo. Kĩheo kĩrarĩ gĩa kĩ? Ndĩna iheo nyingĩ No mũno. anga wĩ mũheange. Iheo nĩ nyingĩ mũno. Iheo nĩ nyingĩ mũno. Nĩ hetwo kĩa mũtongoria mwega, nĩ hetwo kĩa kambuni njega, nĩ hetwo kĩa kambuni ĩrĩa njĩhokeku mũno, nĩ hetwo kĩa the company of the year, 100 companies of the year. Rĩu nĩ hangĩtwo nyingĩ. Iheo ndiagĩte wabici ku makĩria ma 10. Ndingĩhota gũcita. Rĩu we wanagwa. O to gũkũragia ũtuĩkaga indo ciũkaga na maũndũ maingĩ mũno ĩ. Kandigare na ndeto icio. Ngwĩciria icio prophet ĩ. Ndokĩatarĩria. Ithuĩ tũtũraga tũgwĩte ithuĩ. Ithuĩ tuga atwaragio ithuĩ tũtũraga tũgwĩte twagũire ithuĩ. Nĩ Ngai ũgatũteithia. South Africa rĩ nĩo ũkũhota gũkinya na ngari. Hena ũraigua atĩ wathia atĩ wathia South Africa na haha hena mũhiki na ndũragwa. Na ndĩ mama mũrĩ ngaiga ndiĩ ndikwaria. Ũthiĩ oro na mbere gũkira. Gĩga reke kĩige, reke kĩige. Ĩĩ, South Africa nayo nĩ ahe mileage mũno. Na nĩ wega gwĩkaga maũndũ macio. Ĩĩ, nĩ wega gwĩkaga maũndũ macio. Na South Africa ti haha, nĩ ndaiguĩte ta ngũcokera njĩra. Eh, Ĩ, hihi. Reke ngwĩre kwanja he mũhaka mũru mũno wa between Tanzania na Zambia, wĩtagwo Tunduma. Ũcio nĩ nduma theri. Ndaigirwo mũhaka-inĩ ũcio mathaa 9. Ĩ, ngari ĩkĩrorwo kana nĩ yakwa, ngĩrorwo ndathiĩ gwĩka atĩa. Ĩ, andũ aya ndĩrathiĩ nao ndamatwara kũ, maũndũ maingĩ mũno. Na thabarĩ yothe nĩ ĩrĩ challenge, no ũrĩa ngwĩrire ũguo Napoleon Hill Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria determine. Determination is the best factor anybody can have. Be determined. Andũ aingĩ ona maugaga maũndũ maingĩ matingĩhota tondũ matirenda. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda, Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgiria. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgiria na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. You are now going to America. Ĩĩ. Nĩ ũrathiĩ rĩngĩ. Ndaraga ndirĩ ndathiĩ. Visa wĩ nayo? Ĩĩ, visa nĩ ndĩraheirwo. Angĩkorwo nĩ ũraheirwo nĩ ũgũthiĩ. Ĩĩ, no nginya thiĩ. Na ngagwa New York City, njoke thiĩ Seattle, na thiĩ Dallas. Na kũu kũngĩ ndigakĩmenya ndĩ kũ. Rĩu rĩ, njũri mũrathiĩ nau? Tũrathiĩ o iki. No umagaririo. Hapana kucheza na mtu ako na neema. Tutige ndo twakũingĩria ndege. Ũingĩre ndege, ĩ. Mũmwone ndĩ Na wiki. tume tuone nĩ yathiĩ. Mũmwone ndĩ yako na mwone hatirĩ mũndũ Yathiĩ ũngĩ. na kũrĩa gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũrakũreceive witũ. Arehe riboti gũkũ. Arehe riboti ige mũndũ ũcio aiki. Rĩu rĩ, wathiĩ gwĩka atĩa kũu? Kũrĩa wa mbere ndathiĩ kũhunjia. Ndĩ mũhunjia. I know that. Na nĩ wega ona ahunjia arĩa maranjĩndora mamenye ũguo, koguo no manjie gũtũma invitation nĩgetha thikũ iria ndĩ kũu ĩ, hote kũmahunjĩria. Ũndũ ũngĩ nĩ ndĩrenda andũ a Amerika nĩo mahinyĩrĩirio mũno nĩ ũici wa mĩgũnda. Na niĩ nĩ nderutire ta ka bũri ka igongona, sacrifice wo nĩgetha andũ matige kũiywo mĩgũnda. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩoya mateta, nĩ ngũkorwo ngĩrora kambuni iria itarĩ njega na nĩ mendagĩria mĩgũnda kũrĩa. Na ũndũ ũcio ũngĩ no ngũkorwo ngĩkĩra andũ aya hinya, ndĩmere mũtigakue ngoro, thiĩi na mbere kũruta wĩra. Ĩĩ, kwĩna andũ ega bado matigarĩte. Ũrathiĩ mweri cigana? Ngwĩciria nĩ ngũkorwo ndĩ kũu kuma mweri 22. 22 ũkorwo throughout, ũkorwo wĩ kũu ũguo? Ĩĩ, ngũkorwo ndĩ kũu mweri na kĩndũ, koguo nĩ ngũkorwo ngĩ interact na andũ aingĩ na ndĩmere ndĩmendete mũno, na atumia metagwo a gwitũ, ngurubu nene mũno ya atumia manyitĩte ũgeni. No ndĩkĩmere nĩ hikanĩtie. Ĩĩ. No menye thimbo ĩ kũraya ndũragaga nyoka, maĩ me kũraya matininaga nyota. Ĩĩ, na andũ arĩa angĩ othe makoragwo makĩruta wĩra kũu. Ĩĩ, ĩĩ, ke ngũthaithe ngũgĩ tũrĩkie twĩnoro wega, ke tũrĩkie tũrĩ ahonoku. Tũtikambĩrie na roho, tũrĩkie na mwĩrĩ. Ũngĩtĩkĩra tuĩke atĩ no no na ta rĩu page-inĩ yakwa ya Kĩnyua Iratũ nĩ ndeithagio na andũ makagĩa andũ, no niĩ ona last week he mũndũ ũrateithĩkire hau. Ĩĩ, rĩu ũcio ũhiki ona nĩ wagĩrĩirwo ũtuĩke MC. Ĩĩ, njĩra mandikire tũthiĩ anĩrĩ. Ĩĩ, njĩra nĩ ngoka. Tũkamateithia. Rĩu mũndũ wothe ũkwenda kũmenya kũrĩa ũgũkorwo rĩ, angĩthiĩ Facebook ya Yaku Kĩnyua Iratũ, nĩ ngũkorwo ngĩ update. Ĩĩ, wa kerĩ no ngũceria andũ a Kenya. Niĩ nĩ ngoragwo na kĩoneki kĩnene mũno. Ta rĩu ũngĩrora ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo South Africa, ndaceririe andũ, andũ makona Tanzania kũhana atĩa, Zambia kũhana atĩa, Botswana. Na Botswana kwĩna airĩtu athaka. Ĩĩ. Nĩ wonire? Nĩ ndonire. Ĩĩ. Ndũgĩtware kahari kũu. Kahari ndona amenya thĩna nĩ kwaga gũcoka. Rĩu, Na nĩ ndangĩcoka. tũkwenda andũ macoke. Na ngĩcoka tũkĩambia gwetha muoyi ũngĩ wa video wĩ hau na no woe video. Ehe. Ĩĩ, tũma application. Rĩu ona kũrĩa America nĩ ngũkorwo ngĩonia andũ. Ĩĩ, koguo we ũiguaga New York City, ĩĩ, ngũkorwo ngĩkũria, ngĩkuonia ũrĩa hana, tũrĩceraga na andũ hanini hanini ũguo, tondũ ta rĩu harĩ ũndũ ndoraga, nĩkĩo nyendete ta show ĩno yaku mũno. Mũndũ no anjie ndoya, no ndangĩhota kũgũra mũgũnda, ngũmũteithia nakĩ? No ndũmire amenye ũrĩa atoĩ. You are right. Ĩĩ, no ndũmire mũndũ wĩna kĩeha agĩe na mwĩhoko. Ĩĩ, no ndũmire mũndũ ũraigua maica nĩ maritũ, ndĩmũhe mwĩhoko agĩe na hinya. You are right. Na kũndũ kũu guothe nĩ ngũkorwo ngĩcera na nĩgetha andũ acio marĩkie kũmenya ũguo. Ũndũ ũngĩ, mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria, ĩ andũ arĩa makoragwo na ciũria kana mũndũ wa kũũria, nĩ ngũkorwo ndĩ kũu, njũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithia. Mũndũ angĩenda gũkinya, angĩgũkinya na namba ĩrĩkũ? Ĩĩ, namba nĩ 0701 82 82 82. Yes. 07 01 82 82 82, na ndũgatũme Mpesa, ndĩoyaga ĩyo. Ĩĩ, rĩu koguo no uge ũrenda kwaria na Kĩnyua, yakwa nĩ ya Mpesa no tũkĩmũhe. Ĩyo ya Mpesa ndũheanaga? Aca, ndiheanaga, no atigakĩone ta ndĩragĩcangithia. Kĩnjikĩria iria nĩ ndinjetaga mbeca gũkũ. Thank you so much tondũ wa gwĩte. Hena ũndũ ũngĩ ũtanoiga? Ĩĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ itanauga na nĩ ndakena mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ tũkĩrĩkia nĩ andũ matuĩke genuine. Hena andũ megũkua tene mũno. Hena andũ megũkua tene mũno. Nĩ kwaga gũtuĩka genuine. Nĩ kwaga gũtuĩka genuine. Hĩndĩ ndũngĩtuĩka genuine ũtarĩ sincere. We nĩ wĩyũĩ, tiga kuongerera indo ingĩ. Ngai ndarenda Kĩnyua wĩho ũtarĩ wĩ ũrĩa ambire. Ngai arenda Kĩnyua ũcio ombire o ũguo hana, ũraihu ũcio wĩnaguo. Kwaria tiga gũtinda atĩ ũkĩgucia ĩno, tondũ nĩ wathiĩ kũndũ, atĩ wĩcirie atĩ andũ acio maragia ũguo. Be original. Be original. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarangia na ndacoka, you cannot be a mentor if you are not genuine, because mentorship is mentoring what you have. Rĩu hena andũ maraikara maica matarĩ mao nĩgetha wonekane na gũkũ ta wĩ mbere na wonekane gũkũ ta ũngĩtĩĩka, ũgakora nĩ ũrate marks nyingĩ mũno and you cannot impact your generation. Ĩĩ, nyendaga kwaria Aria Gĩthũngũ Gĩthũngũ nĩgetha nĩgetha andũ maigue na ndĩ mũthomu na practice. Yeah, practice ya kũrĩa Ya gũthiĩ America. Ĩĩ, you cannot impact your generation if you are not genuine. So the impact comes from a genuine thing. So we ũrenda andũ macenjie kana ũrenda gũcenjia andũ, ndũngĩcenjia andũ ũtarĩ mũndũ ũrĩa original. Koguo wona wongerereka indo ici ingĩ ciothe, korwo wĩ mũndũ ndũ nginya kũrĩ andũ matathekaga no, na naigua gũtheka biũ, no rĩu tondũ ndarenda kuonekana hana ũguo. Ĩĩ, kwĩna andũ matangĩtheka ta Ngũgĩ tondũ nĩ arenda onekane nĩ wakara nĩ wa karathi. So if we want to impact our generation, let us be genuine. Reke tũrute wĩra mũtheru. Akorwo nĩ mĩgũnda, reke twendie mĩgũnda ĩrĩa genuine. Akorwo nĩ gũteithia andũ, let us help people genuinely. Reke tũtigane na maũndũ fake, tondũ kĩndũ fake gĩtitũraga, but the original, we live forever. Yes. John wa Phone Place no muonanaga nake? Ĩĩ, na mũndũ mwega mũno. Ona thimũ ĩrĩa ndĩ nayo nĩwe nĩ aheire, by the way, ngĩthiĩ South Africa. Ĩĩ, na akĩhe kanyamũ tũngi kangĩ ga gũcanji, gacanjire thimũ thabarĩ ĩyo yothe. In fact, nĩguo twĩraga andũ nĩ weka wega nĩ gũka nĩgetha mamenye ũrĩa tũmeraga ũhoro wĩgiĩ Phone Place Kenya, atĩ ũkĩenda kĩndũ legit na thimũ njega, thiĩ gwa Phone Place. Na o ũguo raiga thimũ, ũngĩenda ku upgrade thimũ yaku, thiĩ gwa Phone Place Kenya. Ma earphones nĩ wonire na mega na speaker ya bluetooth nĩ ũracionire kũu. Na wega wake endagia indo original. Rĩu koguo hau mũtikariganĩrwo, akorwo nĩ ũrenda indo original, thiĩ tu kũu kwa Phone Place Kenya. Ĩĩ. Thank you. Ũguo Kinyua roiga tigana kũrĩa gwa Phone Place Kenya nĩgetha wĩgĩre gathimũ gaku, upgrade thimũ yaku, gĩa na earphones, gĩa na indo ingĩ ciothe. Na ara advise mũndũ wothe nĩ wega ũgĩcharge ũgakorwo wĩna original chargers nĩgetha kũgiria thimũ yaku gũthũka. Teng'era kũu na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩrora na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Of course, Jimmy Kagoni is your friend. Yes. Ĩĩ, ndĩmũgeithia mũno Jimmy Kagoni. He is a inspiration to our generation. Na Jimmy Kagoni nĩwe vice chairman wa Young Investors, na nĩkuo tũkoragwo nginya na John wa Phone Place na andũ aingĩ. Na ndĩmwĩre Ngai athiĩ na mbere kũmũhe hinya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao na cũcũ wao, na ndĩmwĩre nĩ aruta wĩra mwega, keep it up, na andũ arĩa marathiĩ na mbere kũ invest na Promito, Ngai amũrathime mũno. Thank you. Yes. Asante sana, tũgũtiga na Promito. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkirie kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30%, makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Twĩna kĩhingũro kĩa nyũmba kũrĩa nĩ ngwĩtĩte na nĩ Ĩĩ, ĩĩ, na mamu na wanyu. Ndĩramenya ndũgũkorwo kuo. Ũgũkorwo wĩna kũu nja ya bũrũri. Na no ũgakĩrorera ũkĩrĩ na kũu. Nĩ ũhoro wa ma. Bamĩrĩ ĩno yothe ĩgakorwo ĩ kũu ũguo ĩkirĩte ki ũguo. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No ũkĩnjikia kanyamũ ndũgwĩthiĩ Amerika atĩ ũtuĩke atĩ ũkũndiga oro ũguo, atĩ anga ũnjĩre Ngai ikare nawe ndũrĩte nake. Thank you so much. Ikara nake rĩngĩ. Aca, niĩ ndiĩragwo ũguo atĩ Ngai akũrathime rĩrĩa ndathimĩte. Yabatara kĩndũ ũrona. Yabatara kĩndũ ndĩrona niĩ. No ngĩhutia. O we nĩwe oiga atĩ 27 atĩrĩrĩ, atĩ ugĩte gũkũ thĩ tũikare wega, ti kũu ũguo. So we wish you the best, na wathiĩ naku nĩ njũĩ nĩ gũtũngana macambĩki maingĩ mũno ma Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Mũreceive Kĩnyua wega na mũmũtũmĩre ngeithi. We ũngĩhota kũndũmanĩra kanyamũ, ũndũmanĩre mwana witũ. Nĩ ngakua cia Ngũgĩ, nĩ ngakua. Mũndũmanĩre ũguo, na nĩ njũĩ woka nĩ tũgacoka ũke o haha twarie. Njũke nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũke ũtwĩre kũhana. Ũrĩa kũhana. Ũigue ũguo, ũguo. Ka nĩ nguĩte ka Maũndũ marĩa gwĩka Ngai nĩ ũkorwo ndĩrenda gũkwĩra, maũndũ marĩa mothe gwĩka kũu ũmenye Ngai nĩ ũkorwo akĩona. Nĩ kana watũngana andũ mendagĩria guoya, kana nĩ wathiĩ handũ ũgatũngana na mũtungatĩri ũratuĩka intimidated nĩ ngari ĩrĩa oka nayo. Akaigwo na oka na ngari nene no ũgakua. Ona wakorwo wĩna madigiri kana ũthiĩ Amerika. Ndĩngĩgũra muoyo. Ndĩngĩgũra muoyo. Kana ona gũthiĩ Amerika ti gũthiĩ kwa Ngai. Gakũmakia. Gakũmakia. No rĩu tũtiragũra guoya Icio thikũ nĩ ici. indo cia gũkũ thĩ. No gacitiga oro gũkũ. Agacoka ona Kenyatta wa Muigai marĩ kuona magĩcitiga. We tiga kũngwetera Kenyatta, niĩ ndirĩ Kenyatta na ti wa family We itũ. shall see the goodness of the Lord in the land of the We living. nĩndagũkania, niĩ ndirĩ Kenyatta ndirĩ. Nĩguo ningĩ twagĩrĩirwo tũikare maica marĩa tũikaraga gũkũ thĩ ngũgĩ igũrũ matikoragwo kuo. Yeah, right. Koguo reke tũikare wega gũkũ thĩ, tiga gũtũgiria tũtware ngari njega, tiga gũtũgiria tũrĩe wega. Rĩu nginya kwĩna andũ magiragia andũ marĩe wega. Rĩu mũndũ arathĩte Dithemba andũ matikarĩe nyama. Cio mũgũrũkio ta arĩa angĩ. Akĩgiria andũ marĩe. Thank you so much, Asante. Thank you for coming. Thank you too. Asante sana, thank you. Tukwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega na mũthenya mwega na kũrĩa guothe ũrĩ. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Monica Wangũi wa Kagoni na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmende kwa mama wa Mũrio kana Ngũgĩ wa Karanja, na tarĩki 6 mweri wa 9 kururĩra hau tũgakorwo kũndũ gũkũ tũkĩhingũra nyũmba ĩrĩa akĩire mamu wao, na niĩ ngakorwo kuo. Tũgacemania gũkũ tarĩki 6 mweri ũyũ tũrorete wa 9.